Ni githoma Kihara ndari o wire. Na thukuru ria ndathomeire ndoĩkaine mũno. Thoguo twakinya kũu tweragwo nĩgetha ũmenye ũkũna ũkiume kĩndũ rĩ. Kihara wa Gathua athomeire gũkũ mwena wa Nyeri. Njĩtagwo Ekanda understanding na Kihara njĩtire kuma gũkena hingo ĩyo ngĩhingũra iganjo na wanjikwa marĩ my boss koguo ndĩraigua njũrĩirwo mũno. Actually ndamũthia gũcemania nake anjĩrire arenda tũthiĩ campaign agĩcoka akĩricũkwo kuma hingo ĩyo rĩ tũtiga kuonana nake na tũkũhoya hurũke thayũ. Mwathani akumio iri ni wa mwathani ni ndagwo macaria wakui ndathi atatuithia kwa Royal Media Services ndakorire Kihara wa Gikuu na andũ angĩ. Kihara nĩo marugaga mũgambo wakwa ndaingĩra kũrĩa mena mũirĩtu wĩtagwo Helen Maina nĩo manjĩraga mũndũ augagwo kuma Royal Media dauma Inoro ndathi mwena wa Mount Kenya TV Kihara mena wajikume iganjo ndithikana na wajikume ndikaragia tumena Kihara kireko makanjĩra macaria mũndũ ekagwo na magatigĩrĩra nĩ ndaruga na ndanyita kũrĩa ndĩreka na Kihara nĩ agĩtuĩkire mũrata wakwa mũno kuma hau tukiuma tũgĩthiĩ nake kũrĩa mwena wa Gĩcicio tũkiruta nake redio na ndĩ TV na nĩ twaikaraga thĩ ũguo tũgacira ngathĩ wabici yake ndĩkandathi ya wabici yake twaikara tũgacira tũkaria akanjĩra ũkũrathi ũrĩmwe tũkauma off peak kana off cam tũgathiĩ nginya maũndũ ma siasa na maũndũ ma bũrũri na kĩ ũguo nĩ andeithire na ndĩ mũnini o ũrĩa andeithagia hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga ũrĩa araria na njĩrĩria mũno ndĩmona nyanda ngĩria mũno ũguo Kihara arogũrũka mũno. Mwathani agoco ndĩragwo mũciĩ wa Kariuki. Kihara wa Gathua nĩ warĩire wĩra wa mbere rita rĩa mbere wa media tũkĩte nake ceceni-inĩ ya Uganda kwambia nake Gĩcicio na Kayũ na Moyo ũgaici kuga Kihara wa Gathua Kihara was a neighbor in Kumba. Together with Janet, we were friends. At some point, we had a company that worked our property and we used to go try, hustle and sell land together. But later in life, akihurira thimu akĩnjĩra rĩu rĩ he mũndũ anjĩra atĩ no ũrute wĩra wa kũmemerekia nĩ warutaga gĩcogo kĩehera but you can do it and he invited me to get to Iganjo. And I remember niĩ ndarĩ mũritũ na mĩeri ĩtano niĩ ndathire wĩra Kihara tondũ wanjĩta aimenya niĩ ndutire wĩra mĩeri ĩtatũ ĩ akĩnjĩra ndũkamake nĩũkũruta akora he kĩndũ kĩhangĩtie mũthuri wakwa nĩ ũhoro ũyũ. I was talking to him anjĩra ndakũhota gũka no nĩ aramaka mũno nĩ marakoretwo makĩaria no ndahotire nginya gũthiĩ kũmuona no nĩ njũĩ kĩrĩa kĩratũma make gũtũrĩ othe nĩ twamakire tondũ Kihara had kept his ailment so private. So most of us tũramenyire in fact niĩ tũrachataga nake na tũgĩchat nake hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra amũkĩ later I learned through Anthony Mugo ngĩmũria Kihara na Anthony arakĩnjĩra ndũrĩ sawa heana ngoma cio ngĩmenya haha. Anyway, thank you Janet and Catherine. May God give you the strength. Now you need double strength to be on your knees. No ngenyari ukaa kumurora na ciana cianyu. Thank you. Okay, nderodi na wore njĩtagwo Gakenia wa Kinyuti. Mũrĩga chera igũkũrĩma so wajora Kihara gĩũka kũmũmenya atamenyire through Tabikei nĩo andũire Kihara na aigua mũgambo wakwa back then I was in TV akĩnjĩra mũgambo waku ti wa TV mũgambo waku nĩ wa radio na akĩnipush nginya ngĩthiĩ station ya Waithĩra Mũithĩrathia. And since then akoretwo akĩnjĩra your voice is a voice of record nginya rĩ mũrwaru no aranjaragĩria. And I thank God because he has been mentoring me to an extent of akanjĩta nginya Kayũ
Kamutigira voice yakwa. He was that guy. He had a vibe in him. And I thank God through him. Haya ginyete. Nini jonioni wake. If I had anything else I can say, is that he's a great man. And he really nurtured a lot of people, including me. And I thank God for him. To the family, we might not have much to say. Words cannot even be enough. I don't know matore kwanyu, but one day ni magathie. No hari mundu tagathie. Eta huogani. Mutigo mutitire ngai ucio, na ni njui ni mugukorwo muri family nzirigo. Itawa mtu wa Njoroge tutaga wira na Kihoto FM kwa wote na mwendera. Asante. Muriaga tumukumia Yesu Kristo. Hii tutago wa iberero wa Njoroge na goka wakwa na ilo sida tuile murangana Kihara wa Gathua niwe wahorire thimo na aketikira wira goko wa Gicuu FM na aketira turenda wikage the morning dawn show yambagiriria thaa 10 ngimuriani Kihara ni kuhota gukira thaa 10 aketira gutura onya gutikiire kuria muranga nginya ri oka Nairobi na goka wakwa Nairobi ni Kihara wa ndehire na akimimenta akithomithia rimwe ndekaga cwakatira umuthi weka wira bure no ndukiingatwo githio uguo nginya hau nginyite and I feel bad tondu Kihara arari murata wakwa ona tuma Gicuu bado arari murata wakwa. And Janet, I'm very sorry. You be strong. Nitwe hari umbete ni hanene na ngai adina mbere na gukuhe strength and you can do it. I know you will do it. Ni ore kuga no tugire tutina mbere na kunyitirira family no. Kihara arari mundu wa andu na Kihara hari athie akuhuruka wega ni tondu onake arari mundu mwega na ni amentete andu aingi. Have a blessed evening na ngai ahe Kihara wa Gathua kihuruko gitathiraga. Murega inyuothe nie njĩtagwo Mũkai wa Mũirimo na harĩ acio othe maria gwĩciria no ngake niĩ tũrutanĩtie wĩra ihinda iraya mũno na Kihara. Ndaingĩra Inoro 2017 ndĩ intern Kihara okire akĩngora wabici mũthenya ũmwe na ngĩithia anjũririe kĩmwana kwanyu nĩ kũ, ngĩmwĩra nĩ Nyandarua. Akĩnjĩra mũgambo ũcio waku ngũhũthĩra no gĩkinya nĩ gũcoka Nyandarua ndũgakorwo we mwene ũkĩmenya. Na ũguo nĩguo anjirie kũnimenta gũthoma mohoro na ngĩtuĩka in-house reporter wa Inoro. Akinya nĩ gũthiĩ Iganjo Kihara agĩũka akĩnjĩta akĩnjĩra Mũngai ndĩenda tũthiĩ nawe Iganjo na ndĩrathiĩ gũkũhe show. Na tũgĩka show twĩna Gakenia na Shiko arĩ my boss. Tũgĩikara Iganjo gũcoka ningĩ gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na akĩambĩrĩria ceceni ĩngĩ yetagwo Gĩcicio. Kihara akĩwahũrĩra thimũ akĩnjĩra Mũngai ũka tũikare tũnyue cai na tukĩnyua cai akĩnjĩra Mũngai ndĩenda gũkũhe show na no nginya ũrute wĩra na niĩ. Ndiamũkaririe ngĩmwarĩ sawa wĩra ndũngĩruta show ĩrĩa wagũkũhe. Ngĩruta wĩra nake kwa ihinda ngĩcoka ngĩkiuma na muthenya ũrĩa Kihara aingĩrire ceceni ya Kayo akĩhũrĩra thimũ rĩngĩ akĩnjĩra Mũngai nĩ ndĩrenda ũke tũikare thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩmũria ningĩ ũrenda tũthiĩ kũ, tũthiaga gũkagwa warandoria nako. Kihara akĩnjĩra ona gũkũ katũwe na akĩnjĩra Mũngai ndĩrenda gũkũhe show ya rũcinĩ kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 4. Ngĩmwĩra niĩ Kihara ĩyo ndingĩhota okorwo ndũkũhe show ya hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 6 niĩ ndikũhota. Akĩnjĩra gwĩtire kana nĩwe wanjĩta. Ngĩmwĩra ndamwĩta mũtongoria ngĩmwĩra mũtongoria nĩwe ũnjĩtire. Akĩnjĩra Mũngai ũgwĩka show ya rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ ĩyo nĩyo ciũria njĩkaga thĩinĩ wa Kayo FM. Kihara ararĩ mũrata wakwa and he was not just a boss to me. He was my mentor. Ngaigua njũrĩirwo to the family, mom, Janet, akina Kahiũ, Shiko, na acio angĩ othe. Ithenya rĩu rĩa Kihara
Kaya kwa hiyo. Ndio hiyo. Kwa mtuso, let's take Kihara leo. Morena. Gende yo. Ni na nijitabo mere mujiro wa mugai. Nao teleleze tigagira kuoko. Dogara jitabo mere wa mugai. Kihara niwe watumire nyongerere kwa mujiro. So ni ari wa mbere kuhe opportunity ya gũthoma mohoro thĩinĩ wa Gicuu FM na nianimejete for long na alikuwa that first one. Ukiamesile on air uko tu afraid wamwona koride ukaba kuingiza tondũ no agũkũria wana kauru kĩndũ kĩrĩa ũtakubatie ũkorwo gĩka like alikuwa that strict but niatũteithagia na niatũgeithĩte nginya hau tũkinyĩte na bado athiĩ handũ niahũragĩra mũndũ thimũ agakũria thikũ icio ũkoragwo gũkũ ndauma gĩcicio nĩathiĩte twacokire kwana twamenyanire tũrĩ kũrĩ ũguo Mount Kenya ceceni-inĩ ndarĩ TV-inĩ yarĩ radio-inĩ ningĩ ndoka gĩcicio bado akĩhe platform ya gũthoma mohoro ningĩ athiĩ kayo no ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩũgũka gũthoma mohoro ngiuga wakahinda gaka nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩthiaga gũkahana reke tute ũhoro wa online na yes ndimanyita hau rĩu niĩ ngĩona reke ndikũmũbuata rĩngĩ hau ũguo ngĩona reke ngerie online na rĩu ngoragwo kũrĩgwo online YouTube nĩmerekagia thĩinĩ wa channel ya Gĩkeno TV na ũrĩa wothe njĩkaga niaplayete part ya mohoro marĩa ngoragwo ngĩruta kana ngĩheana na no njuge nĩtuorwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na andũ a bamĩrĩ Ngai amũhe thayũ ahonie ngoro cianyu tondũ nĩaratachiri heart cia andũ aingĩ mũno makĩria. May he rest in peace. Nĩtũkonana rĩngĩ. Thengiũ mũno. Ona rĩko no ibuku rĩngĩandĩkwo rĩa Kihara. Ngwĩciria nĩ mwaigua ndeto icio. Niĩ njĩtire mũndũ manarutithania wĩra na Kihara. Nĩtiko mũgire ndaiga. No rĩu andũ arĩa othe moka haha othe mahetwo wĩra nĩ Kihara. Nĩguo ũguo Kihara nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa ngoro njega. Aretagĩra rĩrĩa no rĩrĩa mũndũ angĩheo wĩra nĩ bothi yake. Ũguo Kihara nĩarendete andũ mũno na nĩarendete mũno andũ magĩteithĩka. Ũguo o harĩa Kihara arĩ na nĩnjũĩ arĩ handũ hega ta mũhũrĩre ikarũĩ kamwe kega. Nĩnjũĩ no akũigua wega harĩa arĩ na tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoyagĩra na tũkĩũmagĩrĩria andũ arĩa atiga na nĩ ithuĩ ithuothe. Ndĩrenda tũthiĩ gwamba negere secretary witũ. Tunataka kuonyesha tu tungekuwa na ile nini ya chopping. Ya inaitwa nini? Unaweza nyama ikiwa full hivyo. Tunaweka ikiwa full. Mimi nadhani tutakatakata kwanza alafu nini. Ndio tunaweka. Na mfupa, unaweza kata na mfupa? Mfupa usiweke. Tunaweka pale ndani. So yeye mtu akienda kwa butchery utashinda ukigoja ati line. Ati nagoja line ati sijui nini. Usikasirikie jamaa ati mbona uniminsi usimkasirikie. Mimi wa kwanza. Niharakishie tuende. Nilikuja wa kwanza. Kuna kisiaki. Hii unafinya tu. Iko on? Iko on? Iko on. Hii si mchezo. Unaona ndiko na handle? Unashika na handle. Hata nifinye nione kama naona iko na number 1 na number 2. Gear 1? Hii ni gear 1? Na hii ni gear 2. Sikia mimi. Haya ni hivyo. Nyama itakuwa supu. Itakuwa supu. Haya. Hii si mchezo. Haya. Na ni kweli? Hii si mchezo. Hii ni ile. Yes. Oh my goodness. Imagine. I have never seen this. You have never seen this. Just have a look. Hii inahitaji tu moja peke yake. Usiende more than Finya one. tu kidogo ni hivyo. Toke kile nyanya huu. No tugatukanie mapato ni madukaruge machakula. Nyagitungura ule kagie. Si tuwekelei. Hivyo ndivyo nataka. Tuwekelei sasa. Onyesha hii sasa mboga. Sasa hii ni mboga, si ni sukuma. Si ni sukuma. Hii ni mofa, si mchezo. Haya. Hii si mchezo hii.
Oh, maũndũ nĩ mahũthire. Na usikate sana by the way. Ni Manairobi. Nataka kidogo tu. Ni Manairobi ni mbere ya Gathara-inĩ. Nahitaji hiyo mboga. Roreri. Ona. Haya. Hajaifanya hiyo kazi. Ya tunaweza kula ikiwa hivi. Inakaa ni kama imepikwa. Ni kama imepikwa by the way, ona. Imagine so hiyo ingine hatutasiaga sana. By the way. Hii hata unaweza pika nayo kidogo tu. Omelette ya mayai. Ya mayai na? Jaza Maru, waonyeshe venye zinatoka. Na spinach. Ni hivyo. Yes. Timo. Wow. Ukisikia zaidi hapo si itakuwa nini? Si ndio usiweke sana by the way. Na nitapiga siku moja nione venye itakuwa. Ndio. 0720 616 098. 0720 616 098. Ona hiyo mboga imekatakatwa. Very fast. Leta hiyo kikati.